Caroline Mũrĩithi niwe MCA mũthure wodi-inĩ ya Karumandi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Harĩ wodi ciothe iria irĩ kaunti-inĩ ĩno, Caroline nowe mũtumia ũrĩa ũrahotire gũtonya ngoro-inĩ cia aikia kura na arahotana. Na neturaga mathina na twĩtĩkaga ũngĩthi gwake mũkaĩre ithe mũthure na te mũthure no egũkũbingĩria ndenda kũmenya gũkabira rĩkũ kana umĩte rĩkũ, koguo bũrĩa tũtũrĩte nake atũtethetie gũkũ ngiraundi tumicemanio nokaga twarambe twamirwaru ndũĩ. Caroline nĩ ũmwe wa atumia arĩa mathukirio mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa gũkorwo gũtarĩ na mũtumia wathurĩtwo ithurano-inĩ cia mwaka wa 2017. Ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũmũhete mbica njega ya ũrĩa abatiĩ gũtungatĩra mũingĩ. Ngatire Karumandi mĩaka 5 ta mũmemba wa kũthukua na bendio ndirarĩ kũu no ngathaga experience na kwoguo ngamenya ũrĩa wĩra ũrutagwa ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwa kuma kĩambĩrĩria o kinya mũthia, na nĩkĩo nĩndĩrigagua ndĩna nyota ya gũtungatĩra andũ akwa Karumandi nĩ tondũ nĩndĩronaga piũ ti atungatĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩturwa gĩkĩ arakĩonire na tigiti wa kĩama kĩa UDA, no nĩ thabarĩ arauga ĩrarĩ na mĩhĩnga mĩnene makĩria ihinda-inĩ rĩa kambeini. Niĩ ta mwana siasa wa tene ndĩngĩrathumbũrirwo nĩ tũmathĩna tũu tondũ ngothi yakwa nĩ nyũmũ. Nogu ngothi yakwa ĩ nyũmũ nogu ndirera andũ akwa Karumandi atĩ nĩngũmatungatĩra na ndĩmaconora na ndĩmagwĩthia na meterere mone matunda nĩ tondũ tĩ ciugo ciĩko ciaragia makĩria ya ciugo. Itanya rĩake nĩ atĩ nĩagũkorwo agĩkinyanĩria maũndũ marĩa mothe arereirie aikari a Karumandi, akĩranĩra kũnyitanĩra na gavana wa kaunti ĩyo nĩguo ahote gũtungata na njĩra nginyanĩru. Tũratarajia gavana witũ nĩ megũshirikiana na mutumia mwenzake katika Karumandi ward watujenge matuthondekere ward itu ya Karumandi. Na bende ya siasa andu ni marumanaga makarua no siasa ya bituka andu kamariganagirwa ni kuria marumire na ninjui ona gavana witu ni endete andu a Karumandi muno na ninjui ni ekumatungatira twanyitanira nake ni tukuruta wira. Asipofanya kazi wembe ni yule tu, hakuna kitu kingine, lakini akifanya kazi atafanya kazi mpaka miaka yote. Unajua kiti ya MC haina limit, tutasonga na yeye mpaka mwisho yake akifanya kazi mzuri. Maitho-inĩ maikari a Karumandi, Caroline arĩ ratiri-inĩ makiuga ũtongoria wake mĩaka-inĩ 5 ĩgũka nĩguo gũtua kana nĩ makamũhe mweke ũngĩ kana ca. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.